andu nio mera mutongoria kuria korora na ni horo cio ni ndiwi muno na ni gutiri ndigagwa kigerio ni ndiwi muno na nikio wonaga ni ngoragwo thirikari ciothe tondu hindi ciothe thikagiriria andu marorete naku gathikiriria ngahanyuka mbere yao ngamera andu aitu ukai ndi mutongorie turorete kuna no ni nyambite kumenya kungu marenda gwikana marenda. Asante sana Deputy President, tukomba kuhorera hanini tuikirie ni undu wa kabreki ka ndagika ta 15 uguo ni undu wa mohoro. Twambe tugukuhoya urekeri ndagika ta 3 uguo ni tuma na gathina ka mutambo no gathina kau tugukarihiria wona twacoka thaa 3 na ndagika 15 ndugathie haraya ni umemerekia wa unyitaniri gatagati ka Royal Media Services KBC na Media Max na wona twacoka ni tukurora ndumiriri iria mututumeire uguo ndugathie haraya. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kumemwe ginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuma 50 tu wehotanira ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *6